wali no na ririkana kana tugithiaga na mbere ya gwikania ati gicunji giki ni kuregwo kiarengirwo na makiria kuma kiria tungikiuga ati ni kana na kiria na makiria na gicunji kinene na makiria ni kiria tungikiuga ati ni besha iria ciarengirwo ni amu ciarengwo ciria 2.6 billion ikirengwo nginya 1 something billion na gukiuga ati billion nyingi cia besha nicio ciarehurirwo na gukiuga ati ona gavi igakiremwo ni kunyagia dawa guku bururi-ini na ikiremagwo iraremwo ni undu kwa kiria tungikiuga ati matiri na besha cia kuigana. PS kana mwandiki mukaru wa kiria tungikiuga ati state wa githomo kia iguru na uria urikaine ta Beatrice ni oretio etikire kweyeheria kana kweheria maroma ma witani wa mathukuru. Gatheti ino page ya kere igatariria PS muthenya wa ira ni arorirwo akono kana PS yesterday made wa kindu gitagwo Higher Education and Research Principal uria wikaine ta Beatrice Inyangala na makiria ni arorirwo kana ni arakorirwo gikirio ritana eherie maroma admission hari arutwo aria tungikiuga ni aria marenda ku join universities. Makiria ma arutwo 19,572 matikoretwo kana matikorirwo maikigira mathukuru-ini ma university na makiria placement ni iria yekirwo mwaka muhituku. Abunge na makiria kuma mwaho wa opposition na neo Azimio la Umoja One Kenya Coalition ni moretie uhoro uyu wi kindu gitagwo funding mode iria irakirehirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza ya gutigirira ati besha itinanengero arutwo no ide besha ici cianengerwo mathukuru ni wakorwo ukiherio ni amu kuma hindi ria mutaratara uyu waingirire arutwo aingi ni makoretwo makimiss that opportunity. Last year some 130,483 students na aria makorirwo magi place wone kindu gigwitwo COOPS matikorirwo magikinyanĩria mathomo mao no na gukiri uguo mutaratara uyu mweru wa githomo ni tanyite gukorwo ugutitio na njira nene na kana arutwo na njira nene ni amu kwirikanite ati riu maririhaga makiri ma besha. In fact kwirikanite ati riu maririha andu aria marathomera degree aria maririhaga besha cia the few ni 144,000 twari uhoro wa mwaka umwe na andu aria mekaga kothi ditwari hamwe na kothi cia medicine kana cia urigitari maririhaga muigana wa ciringi 760 kwa bata. Turaria uhoro wa mwaka umwe. Riri funding model ya githomo yonekanite gukorwo ikihutia kiria tungikiuga ati ni andu na njira nene ministry tiganite ari hamwe na ngwataniro ya Azimio gathi na mbere na gwikia ritana gakiuga ati undu uyu ni wakorirwo ukihutia arutwo na njira nene na magakiuga ati undu uyu ni wagwetha gukorwo ukimurikwo. Turi ciigi andu megwitwo arutwo ni ati murutwo na makiria uria wikaine ta Ian Ngige Njoroge wa miaka 19 nirakinyirio muthenya wa ira igoti-ini ria Milimani. Ngige onekanire agitharikira mundu gwitwo afitha wa borithi wa traffic na makiria uria wikaine ta Corporal Jacob Ogendo na makiria gikirikana ati ni acokire kumuira thimu yake neria kwirikanite ati ni muigana wa ciringi 50,000 agicoka kia battery ya kindu gitagwo two-way radio ni agathimo karia kahuthagirwo ni maabitha borithi in terms of communication. Murutwo uyu noria ni kana mwanake uyu noria ni murutwo wa thukuru wa Technical University of Kenya na makiria ni areganite na maundu macio gakiuga ati anakiregana na maundu maya na gakiuga ati ni kurega aregaga gukorwo agikio ngoro. In fact erikane kana murutwo uyu ni arauga wega ati ona ndatharikire afitha uyu wa borithi kuringana nake kwirikanite ati undu uyu wahanikire barabara-ini ya Kamiti Road mwena wa Kasarani muciĩ munene wa Kenya Nairobi na makiria ugakirikana ati mwanake uyu wa miaka 19 gukorwo agikiho charges iria ciuikaine ta robbery with violence charges na iria tungikiuga ati no she carries in undu uyu ni ukuite kindu gigwitwo a mandatory death sentence upon conviction. Ni gukiuga ati judge agikwimona na mahitia no korwo agikimoikia kana akimoikia Kenya karia tugikikaine ta kindu gitagwo death sentence kana no twirwo kioho gia Kenyongo ugacoka ukeyuria ciuria itiganite ahuraga afitha uyu wa thirikari niki gukiri uguo kwirikanite ati mwanake uyu ari na matatu na kuri akorirwo akioya U-turn ni gukiuga ati kugaheno kugaruruka agarurukagira barabara ya Mirema Junction kwari mathama kana around 8 pm June tariki 2 mweri mwaka uturi wa 2024 na gukiri uguo kwirikanite ati ona ngari iria ari ni ari na excess passengers kana ni ari na andu ingi koguo afitha uyu ni akorirwo akimwira arute ngari kana atware ngari ino yake Kasarani police station na makiria kumanagia na hau uguo riu hau niho bara yambiriirie na makiria githigithanio giki giothe gikionekana gukorwo ikihanika koguo horo cio ugakirikana ati eguthi na mbere na guikara Kenya
nginyanagia ĩrĩa cira wake ugakorwo ũgĩgĩthikĩrĩrio rĩngĩ. Gone not forgotten, and Warrior Jambi Koikai takes a final bow. Makiria tugakiuga ati mundu wikaine ta popular radio and television host Jambi Koikai no ria wikaine ta Fire Mama Jambi ni arakorirwo makiria agĩkĩhurũka muthenya wa ira harĩ no kũrwa mĩaka 38 kuringana na Jambi Koikai ni akoretwo ari na mũrimũ wa endometriosis na makiria kuria kurerikanite arathiĩte 21 surgeries kana arathĩnjĩtwo maita 20 na mwĩtamini rĩa kugeria gutigĩrĩra ati ũndũ ũyũ wake no akorwo ũkĩrigitwo alia kana kimia kihituku. Mundu wikaine ta Jambi Koikai ni akorirwo agĩkĩadmitwo thibitari wa Nairobi Hospital Pioneer Ward ina ni akoretwo agĩkĩaritanaria kana harĩ na mundu ũngĩmũteithĩrĩria na thakame yake kana thakame ĩrĩa ĩngĩmatch na thakame yake. Jambi ni akoretwo ari mundu ũrĩa tũngĩkiuga atĩ ni akoretwo athiĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte na makĩria itemi-inĩ rĩake gũkorwo agĩkĩrigitwo no makĩria muthenya wa ira mundu wikaine ta Jambi Koikai aragĩkorwo agĩkĩhurũka. Andũ matiganĩte ni maratongoririe bũrũri wa Kenya na makĩria gũcakaya Jambi Koikai na makiria kuria maragithire na mbere na gutuma ndomereri cia macakaya kuri ginyanagia family na makiria family yake. Gatheti ya The Standard ona yo nĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Jambi Koikai no ũrĩa ũrakuire thutha wa kĩndũ gĩtagwo battle with lung growth. Ũhoro ũcio ũkonekana rĩu gũkorwo hinyĩtio na makiria na njĩra nene page-inĩ ya 3 na kuma gũkũ kwa Muthingi TV na makiria tabarĩra ĩno ya rũcinĩ ya igakorirwo tũgakĩendithĩria kana tũgaĩtũma kĩrĩa tũgwĩta nĩ rambi citũ kuri family ya Jambi Koikai na aroki mama kwega kuraga. Tuthi na mbere na gatheti ĩno ya kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ya The Standard. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Timũgũka na makiria ũgakĩonekana ũkorwo hetwo wari rĩu ningĩ gatheti-inĩ citũ cia muthenya wa ũmũthĩ na makiria kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ ndũgamano gatagatĩ ka atongoria na ma-CS hamwe na magavana na makiria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Atongoria matiganĩte nĩ makoretwo makĩregana na kĩndũ gĩgwĩtwo Mũgũka. President William Ruto na makiria cabinet secretary area hamwe na Aisha Jumwa na mũndũ gwĩtwo Eden Duale magĩkĩonekana gũkorwo magĩkĩaria mĩario ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ they are not reading from the same script kũringana na kĩndũ gĩgwĩtwo kurugamio kwa wendia wa Mũgũka Mei 27. President William Ruto na makiria hĩndĩ ĩrĩa acamanĩtie na atongoria a kũrĩa Embu nĩ augire atĩ itua rĩrĩ rĩtiagĩrĩirwo gũkorwo rĩkinyanĩire na koguo akiuga atĩ mira no mwaka egũthiĩ na mbere na gũkĩendio. Ririkana ũndũ ũyũ wĩ katiba-inĩ na makiria act ya mwaka wa 2013 kũringana na the head of state nĩ augĩte atĩ no mwaka maũndũ maya mathiĩ na mbere na ũndũ ũyũ nĩ wakoretwo ũhĩtũkĩtio nĩ National Assembly oro hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo Council of Governors. Gũkĩrĩ ũguo President William Ruto nĩ acokirie akiuga atĩ government yake na makiria nĩ kũheana mũigana wa ciringi milioni 500 every financial year nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Mũgũka ũyũ nĩ wakorwo kana mũmera ũyũ nĩ wakorwo ũgĩgĩthaitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akĩaria ũguo Council of Governors had already nominated kana kanjũ ya magavana nĩ aheanĩte andũ atatũ a kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria ũndũ ũyũ na makiria. Cabinet Secretary Eden Duale na ũrĩa wa Defense Aisha Jumwa wa Gender Culture and National Heritage magakĩonekana kũregana na njĩra nene na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũndũ ũyũ na gwakiuga atĩ gĩtaro gĩa Coast oro hamwe na kũrĩa kĩa North Eastern Counties itigũkorwo ikĩendio Mũgũka. In fact kũringana nao makĩaria arĩa kĩana akĩaria mũthenya wa Sunday mwena wa Eastleigh hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa biashara center. Duale nĩ augire atĩ the fight kana bara ĩno ya kũhũrana na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ Mũgũka yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ andũ othe na ti andũ kĩũmbe. Oho agakiuga atĩ angĩkorwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahotorete kuninana na wendia wa njohi na makiria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya ona bara ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahukia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ Mũgũka nĩ agĩrĩirwo gũkorwo onayo ĩrĩ bara na ĩrĩ kanua-inĩ gake. Mũndũ gwĩtwo Aisha Jumwa mũthenya kana nake agakĩonekana kuga atĩ andũ arĩa othe kana kaunti ciothe iria irĩ kũrĩa mwena wa Coastal Region nĩ ikũrũgamia wendia wa Mũgũka. Ririkana kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ kuo Mũgũka ũyũ wendagio na njĩra nene ũkĩrĩkana atĩ nĩ ũrehagĩra bũrũri wa Kenya makiria ma mũigana wa ciringi milioni 10 o mũthenya. Koguo igũtha rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩ igũtha inene na makiria gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana gavana wa kũrĩa kaunti ya Mombasa Abdi Ahmed Nasir nĩ ũrĩa aganĩte kana nĩ wakorirwo arĩ wa mbere gũkorwo agĩtetia wendio ũyũ wa Mũgũka no rĩu nake Mithika Linturi agakĩonekana gũkorwo akĩrũgamĩire harĩa tũngĩkiuga onake ndaremenya nĩ amu rĩu ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũmũhutĩtie we na rĩu ningĩ atongoria na makiria a minister magakĩonekana gũkorwo magĩthiĩ mũgarũ na kĩrĩa tũngĩkiuga
ati nimendekithia ma mundu gwitwo President William Ruto Deputy President riu ne kuhotana na mbere no hihi macio na mamwe ma maria tungikiuga ati nicio iria cionekanite gukorwo igithi na mbere na gwakiriria o gwake ndende twambe twikirie riu tugicokereria tuguka twingire ndereti-ini itu ya rucini ruru rwa umuthi koguo ndugetikire guthira mitambo twambe twikirie riu ni gucokereria tugucokereria na ndereti itu rucini ruru